Nĩ kĩrĩro kĩa nyina wa Wesley Njiru thutha wa mwana wake gũkuĩra thukuru na njĩra ĩna kĩriga, akiuga atĩ arahũrĩirwo thimũ nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ, arerwo nĩ arabatarania nĩguo agatware mwana wake thibitarĩ, no rĩrĩa arakinyire thukuru arakora maũndũ aterĩgĩrĩire. Wakaniambia nikuje shule, Wesley asikii vizuri nimpeleke hospitali. So vile nilikuja nikapanda tu nduthi, nikakuja mbio, nakuta kila mtu is crying, even the student, they're not telling me. We stayed here. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrandĩkithirio ceceni-inĩ ya borithi ya Buruburu, nĩ mũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩno Jane Kimani augĩte atĩ nĩ marethete Wesley kwa ihinda matekũmuona na marathire makĩroraga nyũmba-inĩ ya ngoroba 8, na thutha ũcio marakorire mwĩrĩ wake nja wa ngoroba ya mbere ĩrĩa ĩrĩ igũrũ wa wabici ya mũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩno. Kũringana na mama wa Wesley, thukuru nĩ ĩraregete kũheana ũhoro wa ma kũrĩ mũciari wa Wesley na maramũigire mathaa mana matekũmwarĩria, na thutha ũcio kũrĩ thaa 3 cia ũtukũ maramũtwara harĩa mwĩrĩ wa mwana wake ũrarĩ. Up to the time as we arrived here at around 9, nobody had told what really happened to Wesley. They just trying to take her in circles. So it was so painful. So that became that now they allowed her to come and see the real scene where unfortunately Wesley was alleged to have committed suicide. Even they were not telling us what happened to Wesley. They didn't tell us what happened to him until when the police came. That's when the police came and brought the news that Wesley is no more. Maabitha a ũthuthuria a DCI nĩ marageria kwenjera ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũrutwo na ũhotekeku wa kana Wesley nĩ angĩrahotire kwĩikia, kuona atĩ mwĩrĩ wa Wesley ndũrarĩ mũtihangie, na nyina augĩte atĩ mwĩrĩ wake nĩ ũrarĩ na nguraro ngingo iria ironania ta ararĩ mũite. You can't find any sign of blood where he fell. There was no sign of blood. Only the forehead here, it was swollen. Halafu hapa kwa mguu there were bristles. That was all. And maybe like hapa kwa nini kwa shingo ni like kulikuwa na I don't know, marks. Ni kama walikuwa wanataka kumchoke. That was it. Thutha wa maabitha a borithi kũngania ũira na gũthũrima mwĩrĩ wa Wesley, maugĩte atĩ nguraro iria ciĩ mwĩrĩ-inĩ wa Wesley itiratwarana na ngurario cia mũndũ ũgwĩte kuuma ngoroba igũrũ, na ũndũ ũcio ũtũmĩte aruti ana a wĩra thukuru-inĩ ũcio maikio ngono. Arĩa maikĩtio ngono nĩ mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio Jane Kimani, mwarimũ mũnene James Mugai, mũtari wa mathabu Caroline Matheka hamwe na Anthony Kimani. Mwĩrĩ wa Wesley ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Mama Lucy wetereirio thuthuria wa mĩĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.